Kimani wa Ichung'wa, actually hau niho tũgũkĩambĩrĩria tondũ nĩ aroigĩte hĩndĩ ĩrĩa ndundu ya ministers ya mũragwo nĩmo nĩo metirwo nĩ president na makĩcoka makĩrwo nengerai mũndũ ũrĩa ingĩkĩra thĩinĩ wa ndundu yakwa ya ministers nĩgetha agĩcoke gũtuĩka minister wa ngirigaca. Akoiga nĩ mathuthuririe na magĩcoka makĩnengerana rĩtwa rĩa minister ũrĩa rĩu ũkĩrĩ ho wa ngirigaca, ũyũ ũgwĩtwo Andrew Karanja. Na akiuga hatirĩ na thĩna tondũ no mũndũ witũ. No gaka nĩ kaũndũ hihi karatuonia kaũndũ karĩa tũngiuga kararĩ behind the scenes, kaũndũ gataramenyekaga wega ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa gwagĩcoka gũtuĩka andũ amwe nĩ macoka maikio nja. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. No kaũndũ gangĩ ga kerĩ, Ichung'wa aroiga atĩ nĩ moire ikinya rĩrĩ tondũ mũndũ ũrĩa wanengeretwo wĩra, ĩno no tharĩko ĩroneka nĩ ĩroretwo deputy president, atĩ mũndũ ũrĩa wanetwo wĩra wa kũrũmbũiya maũndũ megiĩ kahũa na macani, atĩ mũndũ ũcio nĩ atiganĩirie wĩra ũcio ona kana akĩremwo na njĩra nguhĩ, atĩ deputy president nĩ akinyire handũ agĩcoka kuoneka nĩ aremwo nĩ wĩra ũcio kana wĩra ũcio nĩ wa gĩtuĩka nĩ watiganĩrio. Reke twambĩrĩrie hau, mheshimiwa maitho ma bũrũri. Thengiũ bwana Gatonye. Njuge wa mbere ndĩtũriganĩrwo nĩ kuga twĩna mũthoni wa digital mũthĩ. Oh, yeah. Mũthĩ twĩna mũco wa digital. Mũthĩ tũtirĩ na Stacy na mũco nĩ wageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Emily Waithera Kamau, my cousin kana Waithera pastor. Amenya na kĩ nĩ mũco wĩ digital-inĩ? Atindaga akĩnjĩra ndageithia mũco nginya akĩona mweke wa kũmũgeithia rĩera-inĩ. Njuge atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa Kimani wa Ichung'wa, Kimani wa Ichung'wa nĩ akĩrĩte ngoro yakwa kĩeha mũno, na ti rĩu ambia, nĩ atũrĩte akĩrĩte ngoro yakwa kĩeha tondũ Kimani wa Ichung'wa atiraivaga na ndeto cia andũ. Nĩ ũkũririkana nĩwe mũndũ ũrĩa watũrĩte atwĩrĩte ũhoro wa ũru wa Raila, nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtĩte Raila mũrogi for the longest, nĩwe mũndũ ũrĩa ũcambĩtie Raila takĩ. Rĩa mũico ndĩratigire aiga atĩ mũndũ wothe ũkahutia Raila nĩ mekuonana nake. Rĩu nĩwe mũgitĩri mũnene wa mũndũ ũgwĩtwo Raila. Na nĩ ũkũririkana tour ĩyo yothe marathire kũndũ gũgwĩtwo Nyanza, ndeto iria Kimani adraivaga nacio, na ndanagweta haha baratha-inĩ ngaiga atĩ the problem ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake, nĩ ithuĩ tunanaga magũrũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ araragia mathiĩ tour ya Nyanza tiga o kũhũra Gachagua kwanja Gachagua aikarĩte hau. Rĩu koguo mĩario ĩraririo nĩ Kimani wa Ichung'wa ĩna maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ araigire atĩ president amaheire mweke wa gũthura nũ ũgũtuĩka minister wa agriculture. Na amahe mweke wa nũ ũgũtuĩka minister wa agriculture, akĩhe rĩu MPs a Kiambu magĩikara thĩ. Ta reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, gĩciaca ũrĩa gwathire hingo ĩyo kwaheanagwo mĩeke, nĩ kuga atĩ president nĩ aheanaga mĩeke kũrĩa kũngĩ andũ mathure andũ arĩa macokirio kana arĩa matacokirio? Nĩ kĩndũ kĩũria kĩmwe twambe batiĩ kwĩyũria, tondũ cabinet ĩno ĩrathondekirwo njerũ ĩ, haya, nĩ tũkĩũĩ mwena wa Raila nĩ maheirwo mĩeke ya docket inya ici ingĩ nĩgetha kũdeterminwo nũ ũgũcoka na nũ ũtegũcoka ĩ, nĩ MPs maheirwo ĩ kana ti MPs maheirwo? Nĩ tũgĩthiĩ gĩkĩ kĩmwe araiga nĩ tũkĩo nĩo maheirwo mathure minister wa agriculture. Ũririkane nĩ twarĩ na hena maũndũ merĩ haha. Aiga atĩ marehire mũndũ competent tondũ mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra wa macani na kahũa na iria ritũ nĩ aremirwo. Hingo ĩrĩa wĩra ũcio waheanirwo, nonga warutirwo department-inĩ ya agriculture ũgĩtwarwo department ya deputy president? Kĩũria ũbatiĩ kwamba kwĩyũria. Na hingo ĩno minister ũyũ ararehirwo mwerũ ũyũ maraiga mararehire ĩ, nĩ aracokeirio okorwo nĩ ciarutĩtwo ikanengerwo deputy president, ũngĩkorwo aremirwo nĩ maramũcokeirie? Tũrie atĩrĩrĩ, kana tondũ nĩwaiga deputy president nĩ aremwo nĩ kũramata kahũa na macani na kĩĩ, na nĩwe wanengerwo, rĩrĩa mwarehe ũyũ mwerũ nĩ acoke ũyũ nĩ atunywo indo icio acokerio ũrĩa ithuĩ tũgũkiuga ũgĩkorwo ndanatunywo acokerio ũrĩa? The intention was not kũthondeka ũhoro wa agriculture, the intention was political. Yarĩ mweke monete mwega wa kweheria Moses Kuria tondũ mũndũ ũrĩa wakĩrĩ within ithe matiĩrwo mathure within the region. We had only one minister within the region who was Moses Kuria. Hingo ĩrĩa andũ angĩ mamĩka decision ya gũcokia a Murkomen wao na arĩa angĩ mamĩka decision cia gũcokia andũ ao ĩ, inyuĩ mwatũrutĩire mũndũ kũngĩhiũha kwĩ rũrĩrĩ ũrĩa ũngĩtũteithia. Na rĩu tũrenda gũkuithia blame ĩno MPs a Kiambu tondũ aiga metĩkanĩirie marĩ o marĩ othe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, matingĩendire kuona Moses Kuria akĩraise na agĩcoka kĩrĩa cabinet-inĩ. Nĩo mamĩkire decision ya gũtũrehera mũndũ ũtarĩ mũteti mũthomu ũrĩa arĩa angĩ mekire, magĩtũrehera Mbadi. Tukireherwo mundu gwitwo Joho na awa ciothe. So you can imagine the caliber of Joho, na ndiriga na caliber njũru nĩ harĩa akoragwo nĩ maũndũ maingĩ questionable. You can imagine atĩ andũ acio nĩ mekũrehwo nĩgetha marũgamĩrĩre mĩena yao na rũrĩrĩ rwao, no ithuĩ tũgoka tũkaruta tũkarehe mũndũ ona by the thaa icio ngĩũria no minister wa agriculture ona no ũririkani ĩtagwo Timothy Figa, ĩũĩkaine ti mũndũ ũtindaga ũkĩgwetwo ona kũngĩgĩa na mbara ciĩgiĩ rũrĩrĩ rũrabatara kũ-defend tũta rũrĩrĩ. Tokorwo andũ marakiuga, tokorwo andũ arĩa maragĩciria mareciria it doesn't matter, bata nĩ performance. I agree, bata nĩ performance, ndirarega, but the thing is ona andũ arĩa angĩ ithuĩ matiareheo ateti ao ona performance irio bata. Tondũ nĩ moĩ rĩrĩ, o mũndũ wothe mũteti, reke tũtige kũhitha mũtwe witũ rungu rwa kĩrĩa nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũthenya wa ũru ũkaga, kana harĩ mũthenya mũbataraga mũndũ ũcio wanyu mũteti ũngĩmũteithia mũtware handũ. Rĩu thaa ici kĩndũ kĩrĩa Kimani wa Ichung'wa areka, kĩndũ kĩnene nĩ gũthinĩkania deputy president. Ũririkane he project ĩngĩ tũkugĩte, tokorwo nĩyo rĩu arenda matindĩke project ĩyo, but the thing is aratũmĩrwo o kũringa o ũrĩa witũ, na nĩ tũraigire tigũtetera, tũratetera deputy president nĩkuo tũraigire atĩrĩrĩ, at least kana twĩ tondũ nĩ tũratigirwo twa expose twatigwo twĩ njaga ĩ mũndũ ũrĩa twĩ nake gacoya gaitũ kana tũngĩhumbĩra nako ĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ deputy president, tondũ nĩwe the senior most person thĩinĩ wa region ĩno. Rĩrĩa twambia kũmuna magũrũ ithuĩ, rĩrĩa twambia kwaria ũru wake ĩ, hingo ĩrĩa waiga atĩ mũndũ nĩ atũtiganĩirie kana nĩ aririe maheni kana nĩ ekire atĩa ĩ, tũngĩtua gũ quantify maũndũ marĩa Kimani wa Ichung'wa anatwĩra haha megiĩ Raila na kĩ na areka the totally opposite. Rĩu thaa ici nĩwe aramũinamĩrĩra ĩ, no njĩkorwo ya molaya. Nĩwe. Reke tũthiĩ kwĩ wakiri nĩgetha anjĩre woni wake wĩgiĩ ndeto ĩno atĩ Ichung'wa nĩo mathurire mũndũ andũ a Kiambu arĩa megũgĩkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa cabinet. Hihi nĩ ũreciria no ũkorwo nĩ kaũndũ ka ũgũthe mũndũ ta Moses Kuria ũrĩa ũngĩhana karĩ threat yaku Kiambu, hihi nĩgetha rĩngĩ ũgĩtigwo wĩ Kiambu we nĩwe Nĩwe ugaga, nĩwe ũragĩcakara. Nĩwe jogoo. Hihi kana Nĩguo ngwendaga kuga atĩ bwana Watonyi, mbere rĩ, mbere na haha nĩ mwena-inĩ wakwa niĩ mwenyewe rĩ, ndiũĩ kana ũguo Kimani Ichung'wa arakiuga nĩguo kũrĩ ka tiguo, ndũĩ nĩ mĩario yake. Mĩario ĩrĩ yake nĩ yake, tondũ gũtirĩ kĩrĩ handũ deputy, I mean president akiugĩte akauga nĩ ndetire atongoria a Kiambu MPs ngĩmera meke ũna ũna. Koguo nĩ mĩario ya mũndũ ũmwe na tũtiguĩte MP ũngĩ akiuga ũguo. Koguo niĩ hakwa rĩ, no ngĩkiugire nĩ mĩario yake, true or false. No reke njuge atĩrĩrĩ, o ũguo mheshimiwa Ikonya aroiga, minister ũrĩa warĩ wa ngirigaca hau ũtanathurwo Andrew and, mheshimiwa Andrew rĩ, nĩ mheshimiwa nĩ minister wetagwo Mithika Linturi. Tũtirerwo atĩrĩrĩ atĩ atanarutwo rĩ, ambunge a Meru nĩ metirwo makĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ĩ tondũ kũruta minister na wĩkĩre minister ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ wa, I mean, ũngĩkorwo ũraruta minister Linturi, gũcoka gwĩta andũ a Kiambu methe minister ũngĩ na makũrehere rĩ, hatiranyitana. No anyita either ũkiuge atĩrĩrĩ, ũrĩ na bata mũno na andũ a Kiambu kũrĩ andũ a Meru, kaũndũ ta kau ũguo. Hatirĩ ũndũ haronania atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma wĩte andũ a Kiambu na ti andũ a Meru, ona ti andũ a Nyĩrĩ, ona ti andũ a Murang'a. Okay, MP acio na minister ũcio rĩ, o ũguo Ikonya aroiga rĩ, minister ũcio warĩ wa Kiambu rĩ, I mean wa Meru, wa agriculture rĩ, ũhoro-inĩ wothe wa ũrĩmi nĩ wa ministry ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani na iria rĩa kĩrĩa rĩ, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akĩũnyitĩrĩra rĩ, aũnyitagĩrĩra tarĩ mũtongoria wa area ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta indo ici. Ti atĩ nĩ kaũndũ substantively kanengeretwo harĩ we akerwo atĩrĩrĩ, cheki yothe ĩrĩcainagwo ũhoro wa iria kana ũhoro wa mikakati yothe ĩrĩa ĩrĩ agreement ciothe nĩwe ũrĩcainaga. It is a political goodwill kuonania atĩrĩ Gachagua augaga atĩrĩrĩ aranyitĩrĩra tondũ rĩu nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, nĩwe ũgũkorwo agĩtongoreria mũno ũhoro-inĩ ũcio na araũtongoreria ũhoro-inĩ wa ministry. Mĩcemanio ĩrĩa yothe Mheshimiwa Gachagua ekire gũkũ Mount Kenya ya kahũa amĩkaga under the ministry ya agriculture, na hingo ciothe nĩguo gwakoragwo kũhana, na gũtirĩ handũ president arĩa arauga atĩrĩrĩ Gachagua nĩ aremwo ĩ president mwenyewe, koguo nĩ ndamũruta mahinya macio mothe ona ngĩkĩmanengere minister ũyũ ũragĩthurirwo agriculture. Koguo gũtirĩ ũndũ mĩario ya Ichung'wa na ũhoro wa Gachagua na ũhoro wa Linturi na ũhoro wa new minister ĩranyitana ona hanini. Na nĩguo tũracoka tũkauga atĩrĩrĩ, ti kaũndũ Ichung'wa. aci ecirĩrĩirie mwenyewe kana gagakorwo ka very, very detailed, nĩ kaũndũ ga siasa ciake tu. Arenda arũgame onanie atĩrĩrĩ, gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya rĩ, mũhecimu Rigathĩ wa Gachagua tiwe ũrĩ ho, nĩ niĩ. Nĩwanyita kaũndũ ta kau ũguo, arenda onanie atĩrĩrĩ, ũcio na nĩkĩo ũronire message ĩyo nĩ aramĩtwarire nginya Luo Nyanza, gũthiĩ kuga atĩ kuona kũgeria kuonania atĩ tigai na Gachagua ona kũu ararĩrĩria kũrĩa Mount Kenya, nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ kũu na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra mĩtego kũu na State House na maũndũ macio mothe. Anyway, reke ndĩkie hau ngiuge atĩrĩrĩ, bas nĩ tũrakĩheirwo minister wa agriculture na Linturi areherio na tũrakĩheo ũcio ũrĩa aroiga nĩwe witũ, etagwo atĩa? Nĩ ndigana rĩtwa Icũng'wa, aroiga nĩwe witũ, isn't it? Rĩu andũ nĩ megũkĩenda kuona rĩrĩ maumĩrĩra ma kahũa, mekuona kuona mbei cia kahũa ũrĩa cigũthiĩ na mbere, nĩ mekwenda kuona iria rĩao ũrĩa rĩgũkorwo rĩkĩ perform, nĩ mekwenda kuona kahũa I mean, macani mao, tondũ icio nĩcio indo iria cikĩrĩ ithatũ iria Icũng'wa aroiga atĩ Rigathĩ nĩ aremirwo nĩcio. Andũ nĩ mekwenda kuona performance ĩyo, nĩ mekwenda kuona results. Ũhoro wa gũkũ gwitũ Mount Kenya gũtuĩkaga atĩ nĩ hingo ciothe no andũ tũrenda ng'ania nĩwe waingĩra, nĩwe wauma, ũyũ ũngĩ nĩwe waingĩra, ũyũ nĩwe tũkũruta, na tũtirona results cia mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhota rĩ. Akorwo Rigathĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra ũcio rĩ, bas hatikĩrĩ na minister mwerũ, tũtikĩreke tuone harĩa egũkinyia maũndũ macio mothe. Na no tuge kũngĩgakĩaga gũthiĩ wega rĩ, Nĩ Icũng'wa. Ithe ti Icũng'wa na minister wake, Yes. tondũ wake mũthurire. Kahũa kanjikanagwa ĩ, andũ aitũ nĩ Icũng'wa, iria ritũ rĩagwa nĩ Icũng'wa. Na Macani andũ a maitũ Kiambu- na magwa tũcio- ĩ. na MP a Kiambu. Na MP a Kiambu. Tondũ acio- MP a Kiambu tondũ nĩo maragĩtwara. Na no menye matiratongoria gĩcigo gĩkĩ tu, nĩ bũrũri mũgima. No ngũconclude point gaka tondũ nĩ njame twahota kuma ũhoro-inĩ ũcio. Wĩra ũmwe Icũng'wa aithĩrĩtie, na nĩ I would dare say this, nĩ kũraga iroto cia andũ cia gĩciaca. In fact, nĩ nderirwo atĩ hingo ĩyo kwa merwo me ũhoro ũcio wa mũndũ gũtuĩka minister wa agriculture, rĩtwa rĩngĩ rĩngĩ rĩa proposagwo nĩ rĩa mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Nyoro, Dr Nyoro, Ũrĩa ũrĩa ũrarĩ governor. former governor wa Kiambu. No Icũng'wa ndangĩtĩkĩria mũndũ ona ũrĩkũ amũkĩre Kiambu, and was even ona hingo ya campaign, tondũ ndakĩrĩ okuo na ndikĩrĩ mũndũ mũkĩgu na ũngĩonaga maũndũ, ona andũ aingĩ mathurirwo through influence yake nĩ mũndũ tangĩ mamũinamagĩrĩra ta kĩrĩo tarĩ gakaihũ ũguo. Ũguo nĩguo Icũng'wa rĩu atambũrĩte gũkũ thĩ ĩno. Atĩ rĩu we nĩwe wĩ igũrũ, topmost. Rĩu ndangĩrehe mũndũ kana etĩkĩrie mũndũ ta Kuria thraivere hau, kana arehe mũndũ ũngĩ ta Nyoro njĩkorwo atĩ ena some political muscle, ekwenda kũrehe mũndũ rĩrĩ arĩhũragĩra thimũ, we nĩwe minister, we nĩ e bunge, ũgoka ihenya ũteng'erete. Koguo kahũa gitũ gagĩkanora na kĩũrĩmi wa bũrũri tũkoria Icũng'wa. Tũthiĩ kwĩ Joshua, no akiringĩrĩkia nawe, tondũ nĩ kũroneka ũguo wagweta, ici nĩ haro cia Icũng'wa na deputy president. Ĩno nĩ haro yake kana hena gĩoko kĩrĩa gĩkamatindaga akiuga gĩoko kĩngĩ? No, gĩoko kĩu gĩkamatindaga kiuga kĩingĩraga gĩka decide maũndũ rĩ, nĩ gĩoko gĩkĩ gĩngĩkorwo gĩkĩenda rĩrĩ, Mount Kenya rĩ, ũhoro wĩgiĩ kũnyitana kwa Mount Kenya wehere biũ, ĩ wehere, tondũ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana kwa Mount Kenya nĩ ũkoragwo ũrĩ very sensitive mũno, ona kana nĩ ona angĩkorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa one man one shilling one vote, nĩ ũhoro MPs aitũ mangĩiguĩka na manyitana ũmũthĩ ũtukũ hanini ũguo, metagwo othe makaharaganio, makerwo mũgerie. Na nĩ ũrona mĩena ĩrĩa angĩ manyitanaga kũnyitana o every other time. Rĩu ha gũkũ gwitũ Mount Kenya rĩ, no metirwo makĩrwo marehe mũndũ ũrĩa marenda atuĩke minister wa agriculture a Kiambu. Ũguo nĩguo rĩu Kimani wa Ichung'wa Aya, aroiga. Ũguo gĩoko kĩu kĩrĩ ho mũno. Kĩrĩ ho. Mbonaga to Mheshimiwa Joshua, no nyende kũigua woni waku na ũcoke wĩingĩrĩre kaũndũ gaka. Mheshimiwa Ikonya aragweta atĩ andũ arĩa angĩ magĩthura luminaries ao, nĩ haroneka hena kĩũndũ very deliberate gĩa kũnina njata iria njangararu gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Woni waku? Thengiũ na ngwĩra nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ gũkũ kĩrĩma tũrakora tũkĩarĩrĩria mĩario yaririo handũ ha ciĩko ciĩkirwo. Ũnjĩtĩkĩrie na ndirĩ mwaria wa Kĩmani wa Icũng'wa, in fact ndigwĩciria tiga marori-inĩ nĩ tũrĩ twacemania, no nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, hau araragĩria mĩario ĩyo rĩ, arathiĩte gwĩka atĩa? Okorwo maitho makwa nĩ maranyonirie wega kana angĩkorwo TV yakwa ndĩnahenia, arathiĩte kũrugũria barabara. Nĩ ũhoro wa kĩeha atĩ nĩ tũkũriganĩrwo atĩ nĩ barabara ĩrarugũragio ĩgũteithia aikari a Gĩkũyũ. Rĩu mĩario ĩrĩa ĩraririe nĩyo ĩnenehete gũkĩra gĩko kĩrĩa arekaga, na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kinya atongoria aitũ makĩmenye atĩ no warie mwario ũkĩre gĩko kĩrĩa ũgũkĩte gwĩka. Na tondũ Akenya nĩ tuoneka nĩ tũroya kĩu wauga gũkĩra kĩrĩa ũkĩte gwĩka, nĩ makũbatara kũgĩa na balancing act atĩ ũgĩũkaga gwĩka ũkamenya ũkĩaria ndũkarie mwario ũkũhumbĩra ũrĩa ũkĩte gwĩka, tondũ mũikari wa Gĩkũyũ kũu barabara icio ũrarugũragio we abataire nĩ barabara, ona no korwo ndararirikana kwĩ mwario ũraririo wa wĩgenyio noguo tũrenda kwarĩrio mũthĩ. No njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, assuming ũguo araugire nĩ ma atĩ president nĩ etire MP, Tũroya mĩario yake angĩ ona igoti-inĩ ũngĩthiĩ uge nĩ wekĩte ũndũ rĩ, igoti rĩtegũgĩkwĩra we ĩhĩ ndũngĩtĩkĩra nĩ weka. Ndĩrenda kuga let's assume nĩ ma. Uge nĩwe waiyire, igoti rĩkwĩrage ndũngĩiya. Let's assume nĩ ma nĩ metirwo. Twagĩrĩirwo twambe twĩre president thank you atĩ before ũhete andũ a kĩrĩma wĩra nĩ wĩtaga atongoria ũkamoria nĩ mũthaki ũrĩkũ mwĩ nake mũrona no amũteithie haha, tondũ ũhoro wa ũrĩmi nĩ backbone ya aikari mũno a kĩrĩma. Ũguo twagĩrĩirwo twĩre president atĩrĩ thank you, nĩ woririe andũ a Kiambu mũndũ ũrĩa marona ũngĩtũteithia kũrora ũrĩmi witũ. Ũguo ũrĩmi witũ ũngĩkagwa tũtika blame president, tondũ nĩ twa confess atĩ president nĩ atũririe nĩ tũrenda atũteithie ũrĩmi-inĩ. Number 2, ti rita rĩa mbere gũkorwo tũhetwo marĩtwa tũtaramoĩ na hau kabere. Hĩndĩ ya President Uhuru former aheire mũndũ wĩtagwo CS Macharia wĩra wa akĩmũingĩria cabinet. Macharia kinya kũrĩa kwao Kĩgumo tiga harĩa hao Gacoco ndoĩkaine, in fact kinya rĩu ti andũ aingĩ mamũĩ mangĩ identify Macharia nĩ woyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcerũ akĩheo gĩtĩ gĩa CS ti andũ aingĩ mamũĩ kinya kũrĩa gĩcagi kĩao. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i tũtiamũĩ na hau mbere, twoĩ marĩtwa marĩa marĩ siasa-inĩ. Ũguo ti rita rĩa mbere gũkorwo mũndũ ũcio atĩ ndakũĩkaine kinya gĩcagi kwao mũno kana ndakũĩkaine gĩsiasa na akorwo nĩ aheo wĩra. No nĩ tuonete kũrĩ manaheo matoĩkaine na maka perform even beyond korwo arĩa moĩkaine nĩ maheirwo. Ũguo twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũyũ ũraheirwo mũgeni rĩ, angĩkorwo nĩ mawĩra nĩ ũraremete rĩ, na nĩ tũkũhana ta tũgwĩtĩkanĩria wĩra nĩ ũrakĩremete tondũ wa rĩrĩ, bei ya kahũa nĩ ĩrongererekeire, kũrarĩ na kĩrĩro kĩa bei ya kahũa ĩthĩ, kũrarĩ nakĩo. Arĩmi a macani nĩ maraugaga nĩ marenda mbeca mongererwo, ĩĩ nĩ marakayaga. Mũrĩmi wa iria nĩ arakayaga, nĩ arakayaga. Ũguo no tũkere tũkũiguithanĩria atĩrĩrĩ, kũrarĩ na kĩrĩro atĩ performance ndĩrarĩ kũringana na expectations cia Wanjikũ. Ũraremete Ũrĩa ũrarĩ minister rĩ, ũrenda gũka. Ũraremete Ũrĩa ũrarĩ minister rĩ, wa ngirigaca rĩ, etagwo Mithika wa Linturi. Na angĩkorwo nĩ akwengutĩtio wĩra rĩ, mĩario ya deputy president nĩwe waugire atĩ nĩ aheirwo wĩra nĩ president wa kũroraga kahũa na macani na iria. Ndiakĩonire gazette notice ya kuga mawĩra nĩ marutwo kwĩ department ya ngirigaca anengerwo. Nĩ wega nĩ agatũtarĩria tondũ nĩwe waugire atĩ nĩ aheirwo wĩra rĩ, nĩ agatarĩria akĩheirwo kũ. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ aheirwo rĩ, nĩ gũkĩonania onake rĩ, mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ, Linturi akĩremwo rĩ, ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ araremetwo nĩ gũkĩria bei ya kĩ, ya macani, ya kahũa na ya iria, tondũ nĩwe watwĩrire nĩ aheo wĩra ũcio. No ningĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, Linturi araremirwo wĩra tondũ kũrarĩ na gĩoko kĩretwo deputy president kĩraingagĩrĩra wĩra wake ministry-inĩ, kana araremirwo wĩra tondũ ndarahotaga wĩra. Nĩgetha minister ũyũ ũngĩ wakĩheo wĩra rĩ, akĩambutĩrio gĩoko gĩkĩ, tũkĩone tũkũmũthima na wĩra wake gũtarĩ na mũndũ ũngĩ ũkuga nĩ araheirwo wĩra wa ngirigaca. Ũguo niĩ no njũrie deputy president, nĩgetha mũrigo ũyũ ũtige gũgũkomera, umĩra uge atĩrĩrĩ, na niĩ wĩra wa kahũa na macani na iria rĩ, rĩu ndirĩ naguo, tondũ ũtaugĩte ũguo tũkũrũgamĩra o harĩa, tondũ nĩ watwĩrire we you are the truthful man, nĩ watwĩrire atĩ president nĩ akũheire wĩra wa iria, wa macani, wa kahũa, wa ũrĩmi witũ wothe. Ũguo Linturi akĩremwo, ona nĩ ũraremetwo. Ũyũ wakoretwo Karanja rĩ, Gĩtũri gwĩka ma, okay. Aheo kamweke. No nĩ ndaigua bwana Ikonya auga atĩ marĩtwa marĩa niĩ ndikĩũĩ, na nĩ tondũ nĩ wa Kiambu nĩ tũkũmwĩtĩkia atĩ kwĩ marĩtwa merĩ ma gavana Nyoro na ũyũ Andũrũ marĩ metha-inĩ, na ahũthĩra kaũndũ kau gatũma ũnjũrie kĩũria gĩa kũrengana moko. No gavana Nyoro nĩ arĩ ballot-inĩ, na aikari a Kiambu makĩrora performance yake e gavana wa Kiambu, na makĩona ndaperformete kũringana na ũrĩa mangĩendire, na magĩthura gavana wĩtagwo Kimani wa Matangi. Ũguo ona korwo nĩ tũrore on that basis, no tũkiuge atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo ambunge a Kiambu nĩ maronire Nyoro ndakinyanĩirie rĩ, mũikari wa Kiambu nĩ ambĩte kũjaji Nyoro mbere na akauga mũndũ ũyũ performance yake ndĩnakinyĩria ikĩro. Ũhoro wa kuna na moko. Aya, boti nyitĩrwo hau, tũtige gwĩka ma. Yes. Gatonya ngwanjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, ũguo mũheshimiwa ũgwĩtwo Joshua arauga nĩ ũhoro wa ma, na tũtikĩrĩ twakĩona gazette notice ya kiuga Rigathĩ nĩ akĩoya wĩra wa Linturi kana nĩ egũkorwo agĩkĩoya wĩra wa ũyũ mwerũ ũragĩũkire. Na department iria tũngiuga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩramata ngirigaca, especially rũhonge rwĩtagwo Agriculture, Food, Agriculture and Food Authority rwĩtagwo AFA, rũkoragwo rungu rwa ministry ya ngirigaca. He indo ingĩ ciĩtagwo board cia, okorwo nĩ board ya macani, board ya kahũa, ciothe ciĩ rungu rwa ministry ya ngirigaca. Na kĩrĩa Rigathĩ augĩte nĩ egwĩka rĩ, ti gũkoragwo atĩ nĩwe ũrarani ministry, no nĩ arĩroraga progress ya maũndũ macio mothe, gũkorwo nĩ iria na nĩ kũrĩ dairy board na ĩkoragwo rungu rwa ministry ya ngirigaca. Koguo Rigathĩ ndarĩ oke atuĩke minister, no nĩ kũrora ũrĩa okorwo nĩ kahũa rĩ karathiĩ atĩa, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Na ithuothe nĩ tũĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere, na niĩ ndirarora ndereti ĩyo na ministry, ndĩrarora ndereti ĩno na kĩndũ gĩgwĩtwo kana mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa. Gatonye twarĩ gũkũ hĩndĩ ya campaign cia iria ciragĩkirwo cirarĩ nene cia 2022, na ũndũ ũrĩa warĩ kuo mũnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ magĩthiĩ icigo ingĩ cia bũrũri rĩ, tiga rĩu Mount Kenya, a Kĩmani wa Icũng'wa, a Ndĩndĩ Nyoro, hĩndĩ ĩyo kinya Rigathĩ wa Gachagua mahũthagĩrwo gũthiĩ kwaria ũru wĩgiĩ Uhuru wa Kenyatta na kũu, na nĩyo yarĩ strategy ĩrĩa yothe twathiĩ icigo ingĩ citarĩ cia Mount Kenya. Koguo agenda yao yarĩ gũthiĩ kũhũra mũndũ fulani, na ĩno noyo agenda ĩrĩa yambĩrĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Tũramuonire athiĩ Nyanza, athiĩ kũhũra ũrĩa menake hau ngari-inĩ. Ona bahati ĩrĩa ĩrarĩ na Rigathĩ nĩ atĩrĩrĩ, arũgama-rĩ, kĩrĩndĩ nĩ kĩramũhiũkagia even more than equivalent to the president. Koguo kũrĩa ona Kĩmani wa Icũng'wa ndaratambũragwo, no nĩ maratambũraga Rigathĩ nĩ akinyire kũndũ gwĩtagwo Nyanza. Koguo o ũrĩa mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa ahũthĩkire hĩndĩ ya Uhuru rĩ, noguo aingĩrĩte mũtego wa kũhũthĩka ihinda rĩrĩ marahũra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Na maramũhũra nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mũrũgamo wake wĩgiĩ kĩrĩma. Angĩkorwo nĩ ma thirikari ĩno no ĩkorwo ĩgĩcenjia kahũa rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, ona mũtongoria wa bũrũri automatically no auge ũndũ fulani na kahũa gacenjie. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ no auge atĩ kwĩna macani makomete kũrĩa thoko-inĩ ya mũnanda ya Mombatha magĩrĩire nĩ kwendio na metherwo njĩra ya kwendio. Koguo nĩ kũĩkaine thirikari no ĩke maũndũ macio mothe. No rĩu tondũ tũrenda kũhaka ndoro mũndũ ũmwe wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, no mũhaka tũkahũthĩra ũmwe witũ. Na ndakwĩrire rĩrĩa ũkarũgama kwanyu Gĩkũyũ, okorwo nĩ ũrĩ brother, ũcio nĩwe ũkahũthĩrwo gũkũringa gatonye. Koguo mũige wega nĩguo ndakanahũthĩke. Oige mũndũ nĩ useless. Aige mũndũ nĩ useless. Ĩĩ, ona no agũcambie kinya kĩũrĩrĩ. No ũndũ ũrĩa wĩho, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno gatonye nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe maroneka marahũthĩka politically kũhana karĩ kũnina Rigathĩ. Na kĩrĩa ingiuga na Rigathĩ nĩ ũndũ ũmwe, he hĩndĩ arekire interview na media ciothe cia Gĩkũyũ na arauga nĩ aracokia ngatho Mount Kenya nĩ ĩraheirwo maminista 7, no rĩu nĩ aramwĩra atĩ kũrĩa kũraheanirwo ĩrĩ na maracokia ngatho mũno, no gũkũ gwitũ tũtirĩ na ngatho na tũhetwo 7. No nĩ wega gũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ aratuĩkire involved rĩrĩa kũraheanagwo mawĩra. Rigathĩ ndaigire nĩ atuĩkire involved, aigire nĩ acokia ngatho nĩ twaheirwo, ndaugire nĩ oririo nĩ twaheirwo. Koguo wĩra ũcio wothe no ũkorwo ũrakĩrutagwo nĩ acio na arĩa angĩ makĩrĩa Mũrang'a gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo magĩcagũrwo. Koguo niĩ I am seeing a lonely man wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua agacoka akenjerwo mĩtaro gwake kũhĩtũkĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ majority leader. Actually, tweke tũtithie tũgĩcoka rĩ. Ndatũmĩrwo haha ĩ. Ĩ, no agũtũmĩra. Ndatũmĩrwo nĩ Karũngũ wa Thang'wa, na ndakena mũno nĩ kuona nĩ atũragia namba yakwa. Ndimũnyitaga ndakena. Anyandĩkĩra na iga kaũndũ very Tokorwo nĩ interesting. gaka namba karĩa gakĩgwatagio gacoka gakĩhoria. No Karũngũ wa Thang'wa aiga atĩrĩrĩ, as an MP representing Kiambu County as a senator, I want to clarify that I was not consulted in the selection of the new cabinet secretary from our county, nor was I invited to participate in the process. It is misleading for the Kikuyu MP to suggest that all Kiambu MPs were involved. If I had been consulted, I would not have proposed the current CS for agriculture, as I'm not familiar with him. Handũ harĩa ndaigua rĩ bata nĩ haha. While ODM was put forward notable names such as Joho, Oparanya, Bandi, and Wandai, I could have recommended prominent figures from Kiambu, including Moses Kuria, Kabogo, Waititu, Nyoro, Mara, Waikenda, Jago, Wakanyi, Ũguo exactly. In summary, I do not attend the meeting organized by Ichung'wa regarding the selection. Aya, no, Onake no. nĩaretĩkania atĩrĩrĩ, arĩa angĩ magĩthiĩ gwetha njamba ciao ĩ, ithuĩ nĩ citũ cioragagwo. Actually he mũndũ ũroigire na tũgũtithia, he mũndũ ũroigire ũyũ nĩ mũrurumo wa kerĩ wa njamba cia Mount Kenya kũhukio. Rĩa mbere kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na nomination cia Jubilee mwaka wa 2017. Mũrurumo ũcio gũkĩeherio akavogo gũgĩũka kweheretio akabando akabando. This was phase 2. Anyway, wakiri wa Home, no tuge he kaũndũ gĩkamagweta atĩ thĩinĩ wa cabinet, deputy president no akorwo e mũndũ very lonely, tondũ aya nĩ ministers a Mount Kenya magĩthurirwo nĩ MPs. Aya angĩ mathurĩtwo nĩ Raila Odinga, arĩa angĩ magĩthurĩtwo nĩ president. Nĩ tawe ahana. Okay, no hakorwo hena point hau ũguo kamaroiga, but remember deputy president rĩ nĩ part of the presidency. Okay, nĩ ndĩranyita ũrĩa mũrauga. Ideally. Ta rĩu ũngĩrora hingo ĩrĩa Uhuru mathondeka thirikari na Ruto rĩ, nĩ tweragwo atĩrĩrĩ atĩ marehire mũndũ almost equal share of proposals cia cabinet. Maybe it can be that way, no ũngĩrora rĩu rĩ, the presidency ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe. Kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathurwo nĩ Uhuru nĩ Ruto rĩ, athura in consultation na deputy president, kana mathura andũ a Mount Kenya, kana mathura andũ a Rift Valley kana Mombasa kana kũrĩa kũngĩ. Kĩrĩa kĩratũma rĩu mheshimiwa Raila Odinga andũ ake makorwo marĩ more prominence harĩ, mena prominence nene harĩ gũthurwo nĩ atĩrĩrĩ, aya nĩ andũ mauma opposition maingĩra thirikari-inĩ, na maraumire opposition marĩ vigogo kũrĩa opposition, maroka maraheo viti vigogo, kĩndũ ta kĩu, maraheo itĩ iria ndungu. Viti Ndungu vinono, gũkũ thĩ. Vinono. Viti vinono vinono. Marauma marĩ andũ anene, maroka andai na acio angĩ maraingĩra itĩ iria nene nene mũno na bandi. Nĩkĩo kũrauga atĩrĩrĩ, gũthurwo kwao nĩ kũroneka gwĩ kũnene mũno, no tũngĩcoka mwena ũyũ wa Mount Kenya rĩ, kana mwena wa thirikari ya UDA rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, president William Ruto na deputy president Rigathi wa Gachagua magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩo maikarire hamwe magĩthura andũ aya othe. Koguo rĩ, tũngĩkorwo nĩ tũrarora andũ a Mount Kenya rĩ, tuge atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua ndanatuĩka, ndanagĩa na participation harĩ gũthura arĩa a Mount Kenya, no Kimani wa Ichung'wa na andũ ake MPs aka Wanjikũ gũkũ nĩ metwo, mathiĩ merwo andũ arĩa mekwenda marehe mũndũ ũmwe rĩ. Rĩu hau nĩho Tũtiũĩ kana nĩ ũmwe. Tũtiũĩ kana nĩ ũmwe kana nĩ othe makĩrehe. Okorwo nĩ othe, a Mount No Kenya. taririkana nginya Meru tũrareheirwo Na Minister kana wa rĩrĩ, na maĩ. kana nĩ a Kiambu othe metirwo marehe andũ acio angĩ othe, tondũ ndiguĩte MPs a Nyĩrĩ na Murang'a makiuga atĩrĩ, ona ithuĩ twarĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo tũgĩtwo tũkĩrehe arĩa mathuragwo kuma Mount Kenya. Koguo hihi ona hihi nĩ Ichung'wa wiki wagĩtirwo arĩa okay, a propose andũ arĩa othe megũgĩthurwo Mount Kenya, kana hihi nĩ meciria make marathiĩ ũguo, tũtiũĩ. No rĩrĩ, point ĩyo gĩkamekuaga ya gũtuĩka atĩ deputy president nĩ araigua alone rĩrĩ, deputy president harĩ niĩ rĩ, he is still under the president, he is still No an rĩrĩ, assistant. Ideally presidency nĩ kĩndũ kĩmwe. In reality, tondũ he ideal nĩ ũrĩa No, kũbatiĩ no, gũkorwo no, kũhana. no, no, Reality ĩhana atĩa ũmũthĩ? Deputy president. Contextualize ũhoro ũcio na rĩrĩ, contextualize ũhoro ũcio na rĩrĩ, na Ruto we mwenyewe Edisonire na Uhuru Muigai wa Kenyatta maũndũ-inĩ maingĩ mũno. E deputy wake aigaga ũyũ we tiga kwanja wathire kũgeithania na kũu nĩ tũngĩ Edisonaga wega biũ akonania atĩrĩrĩ, niĩ thĩna ti niĩ, ona ha campaign igaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtũreheire gĩthĩna nũ ndĩendaga kũ blame Uhuru na kĩ na kĩ. Then ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, in as much as arĩ deputy na etagwo presidency, in reality ũguo Gatonye araiga nĩ atĩrĩrĩ, mũkoragwo mũtiganĩte. Na I can tell you for free, ũmũthĩ ũyũ Gachagua is a lonely man ũtaconsultagwo na atĩa, ona maĩ makĩgũrwo, ona cukari ndamenyaga. Gatonye, reke twambe tũcoke o harĩa twarĩ kĩambĩrĩria. Kĩrĩa kĩarehire thĩna ũyũ mũnene rĩ, nĩ kwaga ngirimiti, no nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, harĩ na kĩndũ twetaga shareholding itũ thĩinĩ wa thirikari, whether we like it or not. Ĩrĩa yacokire primitive. Yes, ĩrĩa yetirwo primitive nĩ mũnene, no ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, kura citũ rĩ ciarĩ cimate kinya thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Who was to do that? No warĩ akoragwo nĩwe wĩ harĩa mbere agĩtetera iturwa citũ kana kĩndũ tũngiuga position citũ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. The most prominent person thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na thĩinĩ wa cabinet wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩconsultwo rĩ, nĩ ũmwe wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. No rĩu nĩ twacoka tuonia atĩrĩrĩ, rĩu tuo ũraconsultwo, hena ambunge angĩ, na in quote to mũhaka tuge nĩ a Kiambu othe, tondũ rĩu Karũngũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, niĩ ndũkanyingĩrie hau. Niĩ tũtia consultirwo, koguo nĩ kũrĩ na andũ arĩa moragio nũ ũngĩ no no ũkorwo ĩ, ndĩrona ndĩrona ũrĩa Joshua akĩoya guoko, nĩ tũkũmũria kĩu. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Rigathĩ rĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe ekire kwanja moya thirikari o ũguo rĩ, nĩ aigaga etererai nĩ mũkuona kinya iturwa cia ambassador iria ngũkorwo nacio. Aigaga nĩ mũkuona othe, nĩ mũkuona. Wahĩto. Awandeto wawagio othe nĩ megũkorwo kũu, nĩwanyita? Koguo nĩ akonsultagwo. Rĩu rĩ, araregire gũtwĩra nĩ awandeto kana nĩ ang'ania magakorwo kuo nĩkĩ? Ndĩreciria icio ũhoro wa mũcomba. Bwana Gatonye, bwana Gatonye, bwana Gatonye. Ndĩreciria icio ũhoro wa mũcomba. Ngĩũka mũtige hanini, mheshimiwa Joshua, ngĩũka tũgũka harĩ we, ndĩrenda twambe tũtithie hanini tu nĩgetha tũcokererie. Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte game mashinani, athaki no marathiĩ na mbere kwĩgarĩka iharo-inĩ citiganĩte kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgathike Compass Murang'a kaunti namba 21, Mugo Gacanja wa Mwarimũ nĩwe ũracaina na buti na shati agĩtũkundia ũrĩa mwĩgarĩko ũregarĩkwo. Kichwa kama mguu ngerekano cia kĩbungo wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo, Marumi FC mararumire Gatumbe Warriors taya maraire makĩrĩithia namba 2-1. Nao Marumi FC Juniors matinatigwo na thutha rĩrĩa mararumire Gatumbe FC Juniors namba 4-2. Nacio ngarangano cia kĩũrata mũthithi gũkũ nĩ gwa Saimo wa Gĩathaga, Kĩu FC mararingithire Youngsters namba 2-1. Gũkũ Gĩthumo FC magĩkunũra na gũcoka gũkunĩka Guku FC namba 3-1. Haya, nakuo kĩharo-inĩ kĩa Rwaroka kũrarĩ na mbura ya mbaũ tondũ nyarari cirarutĩte tũratũ twa pamu mĩinainio na nguo cia Bermuda na gũcoka kwĩhumba buti na jezi na gũthaka kagi, kũrĩa Macmillan Queens mararingire Kabati Starlet namba wĩngĩ na gĩtara bao 9 gũtarĩ kĩũria oro na kĩmwe. Ngĩ macinani Murang'a, Kameme FM, rĩkwa nĩ Mũgũ Gachanja wa Mwarimũ, Ngai njega iharo-inĩ. Tuinamie Compass Nakuru county number 32, Kakasamdu tupe action. Muthikiriria gathike ni mathagu maku tumbukanie hamwe ni amwe kinya mucio wa Flamingo, tumenye uria nyanake cirahembire nyeki mweri ĩmwe mweri wa Mũgaa wa kerĩ mwaka wa 2024 thĩinĩ wa Bahati Football Tournament final nditũ mũno makĩria ĩrĩa ĩrathakagwo mũthenya ũcio. Twanjĩrĩrie na third playoff kũrĩa timu ya Tisa Wazee FC maraigananirie mahinya na Dondori Combine FC namba 1-1 thĩinĩ wa ndagĩka ciothe 90 cia FIFA. Nayo Tisa Boys FC nĩo maraiyũkirie ũhotani wa final ĩrĩa ĩrathakagĩrwo Rũriĩ ground kĩa Maina Ward thutha wa gũtamũra timu ya Bahati Youth FC na bao 3 kwa mũtũngi. Tisa Boys FC thutha wa kũiyũkia namba 1 marainũkirie kĩmanjĩka gĩa ciringi 200,000 na gĩkombe. Bahati Youth FC nao marabahatika kũheo ciringi 160,000. Dondori Combine FC thutha wa kuoya namba 3 marainũkirie ciringi 140,000. Tisa Wazee FC maraikia mũhuko 110,000 thutha wa gũka namba 4, na mũthia Dondori Wazee FC maraiganĩra na namba 5 na ciringi 90,000. Nĩguo maũndũ maragĩtarie ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgĩrĩko wa mathako mbĩtĩka cia icagi-inĩ, njĩtĩkaga ndetwo Kaka Samdu, nambari 7 mgongoni. Kivumbi cha tifuka tentamente mzima mzima muthoni wa wa inaina na waigua nĩ wa inaina tiko inaina kimathako. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũtioyaga mathako na ithako. Aya, rĩngĩ tũgacokereria thĩinĩ wa baratha na nĩ ngũgwetete ngoiga bengi ya NCBA nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra ya mwanya we mũhũri wa biacara. Gũkũ kwa NCBA nĩ marĩ na mũtaratara wĩtagwo wa asset financing, na mũtaratara wa asset financing gaka nĩ kaũndũ kega tondũ angĩgĩkorwo wĩna biacara yaku na nĩ ũrenda mbia nĩgetha ũkĩgũre macini iria igũgũteithĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa ũrutaga, mbeca icio nĩ ũranengererio na njĩra ya naihenya kũrĩa kwa NCBA. Tũtacokete thwiti ĩno ya gũtanuka ĩtagwo Juice Fruit. Ĩno nĩ thwiti ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ thwiti gum ya gũtanuka na ĩna flavors nyingĩ, no wĩcagũre ta classic, original, hena mũcamo wa strawberry, na packaging ya thwiti ĩno ĩkoragwo ĩ njega, koguo nĩ thwiti ũngĩhota gũkua na mũhuko waku. Haya, tũgĩũka kũrĩkia, ndĩra tũrĩkie haha nĩgetha tũthiĩ kaũndũ kangĩ ka naihenya. Mheshimiwa Joshua, Mũrang'a nĩ wĩiguĩte he mũndũ worĩtio kĩũria ta gĩkĩ, kana maũndũ maya mũraigua Kĩambu? Thank you. Maũndũ maya tũramaigua kwanyu, no mũragĩka wega nĩ mũratwĩra formula ĩrĩa yahũthagĩrwo gĩtĩ gĩkĩoneka kwanyu, no nĩ ngwenda twambe tũthi o ndagĩka ĩmwe tu, for a moment, twĩyũrie kana nĩ kwa consultirwo kana gũtia consultirwo rĩ, twĩ ha ithuĩ, whether nĩ moririo kana matioririo, matua macio moirwo rĩ, matũtware ha ta rũrĩrĩ na ta gĩcigo gĩkĩ? Niĩ ndĩrona twĩ handũ haceke mũno, na nĩ haceke na njĩra ĩno, na mbona Gatonye ndanakwĩra nĩ kũrĩ ũgwati wa kwanagĩrĩra mahinya maitũ. Kĩmero-inĩ na kinya gũthiĩ gũtangathĩra andũ arĩa angĩ hinya witũ. Rĩrĩa twambĩrĩirie gũtangatha atĩ tũrĩ aingĩ na mbasi citũ, twaheanire 87% twa thirikari-inĩ ĩno twĩna share nene mũno, na tũkĩhana ta tũkũhũthĩra nambasi icio kũnyita president mĩgwate, atĩ rĩu nĩ tũmũririkanagia o twokĩra o twokĩra atĩ ũririkane nĩ twakũhete 47%. Tondũ tũtiagĩrĩire kuga ũguo. Reke nyambe No kũria ndĩroria. Kana nĩ twagĩrĩire, kana nĩ twagĩrĩire mũkĩng'ang'a-inĩ rĩ. Ona ithuĩ kũrĩa tũtakĩheagwo na mĩheo. My point is na ngwĩciria It is in public domain, 47%. Kindly. Okay. Na gĩtĩo kĩingĩ mũno. Thank you, mheshimiwa. O toguo acio angĩ ma execute point ciao, njĩtĩkĩria ni execute whether clarification kindly. Ũnjĩre mahĩtia ma kuga nĩ twaikirie kura Nĩngũka. thirikari-inĩ mea. Kĩrĩa ũgwati wa gũtangathaga mahinya maitũ kĩng'ang'a-inĩ, na ngũkũhe na ngerekano iria, tondũ nĩwanjokia thutha, ngũkũhe ngerekano ĩmwe. Twoka twatangatha Nairobi nĩ itũ, Nairobi nĩ itũ, Nairobi nĩ itũ, arĩa angĩ meyũria atĩrĩrĩ, nĩgetha Nairobi ĩtuĩke yanyu rĩ, nĩ atĩa mwekĩte? Mamenya nĩ aguka aitũ manyitanaga magoka makagũra Nairobi ĩno, ti kũheo makũhetwo. Nao mambĩrĩria kũnyitana hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrarũa, o manyitana moka magũra indo iria aguka aitũ macirete na kũnyitana. Twatangatha atĩrĩrĩ, tũrĩ aingĩ na mbasi citũ ballot-inĩ, nĩ ngwenda bwana Gatonye ũrore census ya 2019 na ndũgathiĩ kũnene. For example, woe kaunti ya Nyĩrĩ, ũrore andũ arĩa me mĩaka 0 to mĩaka 14, mwaka ũmwe kinya mwaka 14, ũkompare na kaunti ya Marsabit, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ya aingĩ nĩgetha, tondũ nĩ twatangatha tũrĩ aingĩ, no tũrĩ aingĩ harĩ arĩa tũrathiĩ thebe-inĩ. No na andũ arĩa twatangatha nĩ mambĩrĩirie gũtũcorera. Rĩu nĩ twoka twatangatha atĩrĩrĩ, atĩ 2022 twakũheire kura nyingĩ mũno na nĩ tũrenda tũheo hinya kũringana na kura citũ, na nĩ twambĩrĩria kinya kuga atĩrĩrĩ, ona namba ici citũ rĩ, no twambĩrĩrie kwaria na andũ aingĩ, no twarie na Kalonzo, no twarie na arĩa angĩ, no ona namba citũ no tũcitware handũ hangĩ na itũhe share nene kana kũndũ tũraheo gĩtĩo. Nake president, ũririkane, nĩ mũteti. He's a politician na nĩoĩ 2027, o ta ũrĩa mũhecimua Ikonya areka mathabu make ma gũgatuĩka mũmbunge wa Kiambu taũni. No akwĩra ũguo? 2027. Nĩ mahoya mega ndĩrakũhoera. Ta rũmbũiya maku. Nĩ mahoya mega ndĩrakũhoera, o ta ũrĩa mũhecimua angĩkorwo agĩka mathabu macio. Point ya atĩ mũteti wothe areka mathabu ma numbers, na numbers cia 2027 rĩ, angĩkorwo ici cia kĩrĩma 47% nĩ ciambĩrĩria gũtuĩka nĩ ikũnyita mĩgwate rĩ, no president arahũthĩrire kanya gaka aheo nĩ Gen Z ga kũnenanenehia kĩharo gĩake gĩa ũteti, arehe bwana Joho. Na ũririkane kũrĩa Mombatha, Joho ndũngiuga ena uge mũnini, ena uge mũnene. Athiĩ anyita kũrĩa Western, arehe rĩu kaka Oparanya manyitana na twĩta kĩrĩma. Nĩ twĩũria atĩrĩrĩ, tũkwenda gũthiĩ na mbere kũnyita president mĩgwate na namba citũ ĩ, kana nĩ tũkwĩnyihia twambe tũrũge gĩkĩro gĩkĩ? Tondũ ũgwati ũrĩa tweka Reke nyambe ngũrie ciũria ithatũ tafadhali. Njũria. Waiga nĩ agĩra Joho atĩ tondũ we uge mũnene ena bata, tondũ ena uge, andũ a gwitũ kĩrĩma-inĩ arĩa mena uge matirĩ na bata. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. That's number one. Number two, andũ a Nyanza nĩ maingĩra thirikari-inĩ, maroigire atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ ũraiguire kaũndũ kau last week, maroigire ithuĩ no gũkorwo nĩ tũkanyita president mbaru mwaka wa 2027. Maracoka maroiga no ambire atũhingĩrie maũndũ marĩa atwĩrĩra hena condition. Matina mwena unconditional maroiga tũhingĩrio. Angĩkorwo andũ a Nyanza nĩ maroiga ũguo rĩ, atĩ twambe tũhingĩrio na kwanja condition ĩyo maraheanire nĩ Raila kwamba kũingĩra gĩtĩ kĩa AU, maroigire twambe tweterere tuone kana maũndũ marĩa president aratwĩra nĩ mekũhinga, nĩgetha tũcoke tũmenye relationship itũ tũgĩthiĩ na mbere. Andũ a Nyanza nĩ moiga ũguo. Ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ, kangwacĩ itũ karĩ o ĩhoragia mwaki. No ndĩrenda gũka tondũ nĩ tũĩ tũtiriende rĩ, twambe twĩtĩkĩre tũiguithanagĩrio othe. Rĩu twĩkũnje. Na nĩguo ũkiuga mũndũ angĩmenya harĩa ategeirwo rĩ, nĩ kwagaga kwanĩrĩra matharaita marĩa enamo. Ona njamba citũ cia Mau Mau itiathire igĩtangathaga ũrĩa matharaita marĩa ciĩnamo. Joshua ũraiga rĩu twĩkũnje ũguo, tũkire ũguo rĩu Ndinauga nĩ gwĩkũnja. Tũkirĩrĩre tondũ twaria Ndinauga twĩkũnje, ndauga tũcenjie strategy itũ ya mbara. Tareke ngwĩre Waiga kuga atĩ kuga nĩ twaikirie kura haha, koguo nĩ twĩkĩrwo na atĩ nĩ tũrahĩtia. Gũtirĩ mũndũ auga nĩ tũrahĩtia. Waiga atĩa? Ndauga rĩrĩa tũkũhenda kũhũthĩra kaũndũ kau ta tũkũnyita mũndũ ũngĩ mĩgwate, atĩ na ndakwĩgariũra nĩ tondũ tũramũririkania o rũcinĩ ona ĩgatonye rĩ. Gũkũririkania na gũkũnyita mĩgwate. No ũrĩa tũraria rĩ, tũraria na ũndũ wa gũkũnyita mĩgwate. For example, president auma Nyanza rĩ, the following day nĩ twathiĩ na twauga atĩrĩrĩ, atĩ ona ti ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na gratitude kwĩ president, nĩ president wagĩrĩirwo gũtuonia gratitude. Ati we owe president nothing, nĩwe ũratũ nĩ sawa, no nginya tũngĩmwĩrire ningĩ rĩ. Kĩũria kĩrĩa Angĩkorwo- ndĩrakũria ndona njokeria andũ a Nyanza o kuga nĩ tũgaciria kana nĩ tũkanyitana wega nawe watũhingĩria. Ĩyo nĩ mĩgwate ĩyo. Kandi ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ mũthaki ũrĩa weak. Tiye kũhũthĩrwo nĩ mũthaki ũrĩa strong. Na in this case, we are the big brother. So you're thinking we are weak. Joshua. No, in this case, we are the strong brother. No, no kinya twapie. Ona So na njĩra nguhĩ ũroiga ithuĩ tũgaikagia kura Tondũ nĩ- no tũgakira o ũguo tũheo kana twage kana twage kũheo. Twage taraingĩra hau rĩ, Bwana Gatonye, nĩ njũĩ wĩ mũthomu wa mabuku na he wathoma ugaga atĩrĩrĩ in the 47 laws of power atĩ appear weak even when you are strong. Twagĩrĩirwo tũhũthĩre kandi ĩyo, let us appear as if we are weak, no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ tũramenya strength itũ, tondũ twathiĩ na mbere kũmĩtangatha rĩu nĩyo ĩrathiĩ kũninwo na ĩraninwo tũtarĩ tũrakinya 2027. Na ningĩ no tũũrie arauga twambe twapie wiki. No, Reke twambe ngwĩre no, ũndũ Joshua, twambe reke ndĩkie- reke ndĩkie point yakwa. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ magethe kura? Kĩrĩa gĩtũmaga andũ magathiĩ magethe kura rĩ Reke ngũrĩkĩrie, ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũthiĩ gĩthurano against Raila Amolo Odinga, ithuĩ tiguo twathiĩte ihĩta, literally nĩ ihĩta twathire, na twathiĩ kũguĩ maĩ nĩ tuonire ngoima, ngoima ĩyo tũngĩũka nayo, nĩwanyita, ithuĩ nĩ ithuĩ twahĩta na nĩ ithuĩ tuma ingĩ, ona ngui cia ihĩta iria tuma nacio nĩ ithuĩ, ithuĩ mbũrũ kĩrĩma nĩ ithuĩ tuma na iria nyingĩ, nĩ twanyita. Thaa ici nĩ wĩna nĩ ũrarĩa ngoro. Reke ngũcokerie. Thaa ici nĩ wĩna ini. Reke ngũcokerie. Aya, Tucoke tũkire. Tondũ nĩ Aya, ndorie- Mũndũ ũrĩa twacindire ĩ nĩwe wĩna ini, nĩwe wĩna ngoro, ona nĩ tiga ũguo nĩ amba ahĩhĩrio mara, tondũ wanyita na ngaĩ no warĩa. Ũcoke Tondũ mheshimiwa Kĩrĩma nĩ akĩũria kĩũria. Aca, Hanini, ndĩracoka harĩ we Joshua. Twetie wiki arĩa mbaru rĩu. O harĩ we ndagĩka ĩmwe. O harĩ we. Ndagĩka ĩmwe. Twetie wiki agae rũbaru. Aya, ndagĩka ĩmwe. Sawa. Wĩgiritanie na kameme gĩtetekia wega Wenda thayo ndeto nginyanĩru. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Omagoro wa Isiraeli kagega hĩndĩ ĩrĩa makinyire iria-inĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit ũmũthĩ ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Haya, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria na ndeto iria twĩ nacio. Juicy Fruit nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ rwiti njega ya gũtanuka, ĩpakĩjĩtwo wega, ĩna raithi gũkua, no mĩkue mũhuko-inĩ handbag, hatirĩ handũ ũtangĩmĩkua, na kwĩna mĩcamo ĩtiganĩte, nĩ ũgwĩcagũrĩra mũcamo ũrĩa ũragũkenia, na Juicy Fruit ĩ nduka ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Haya, reke tũrĩkie ndeto ĩno Joshua. Koguo iga ithuĩ kuga atĩ nĩ twaikirie kura na atĩ kũgweta kura iria twaikirie atĩ macio nĩ mahĩtia manene nĩ kũnyitana mĩgwate. Niĩ ndinauga nĩ mahĩtia no Okay. ndagũthomera a principle of war ĩrĩa yugaga appear weak when strong. We are not No- in war. no ndirikanie ũteti, macindano ma ũteti nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa mwĩ haro-inĩ. Koguo tũtikanethiĩ Mheshimiwa na njĩra Ikonya nĩauga nguhĩ. atĩrĩrĩ, Yes. nĩ twaikagia kura nĩgetha tũgĩe na benefits. Bendera ciaheanwo rĩ, iraheirwo individuals, nĩ harĩa makoretwo maumĩte kĩrĩma. Mũcara ũrĩa ũrarĩhwo acio maraheirwo bendera, mũcara ũrĩa ũrarĩhwo deputy president ndũkaga ũkagaĩrwo agĩkũyũ atĩ mũgĩkũyũ ciringi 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 ciringi, ũthiaga mũhuko wake. Wanjikũ wa kĩrĩma aroria atĩrĩrĩ, Ta Joshua hana, thiĩ tondũ nĩ andũ Ndindi Nyoro nĩamũreheire maũndũ. Ndũkembe- Ũcio ti mũndũ individual. Wathuria mũndũ individual, na wathuria nĩamũreheire maũndũ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, eke no rĩrĩ, ona mheshimiwa Joshua ndũngĩtwĩra ũndũ ũmwe thaa ici ũgacoka ningĩ mũthenya ũngĩ ũgatwĩra ũyũ. Ũtwĩrire atĩrĩrĩ, andũ magĩcagũrana rĩ, mũcagũre mũndũ wĩna mayũ atĩ nĩkĩo Ndindi amũreheire maendeleo. Rĩu ningĩ waiga ministers. Ũngĩanjĩtĩkĩria rĩ, ingĩkũrĩkĩria Aya, mwana ndĩrenda Gatonye. tũrĩkie na ndeto ĩyo. Wanjikũ wa kĩrĩma kĩrĩa aroria atĩrĩrĩ, tondũ mĩcara ĩthiaga mĩhuko yanyu rĩ, gĩkeno kĩrĩa kĩrakenwo nĩ mũikari wa Kawa MP ũthiaga kũ mheshimiwa? Angĩkorwo mheshimiwa Ikonya kwa gũtirarutwo wĩra rĩ, Gũtirakenio nĩ aroria atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩu kĩ kĩharũ rĩ, kĩngĩkwo atĩa gĩthiĩ kĩrĩma gĩothe? Nĩkĩo mũroka benchmarking Okay. kĩa tondũ wa Njoki hau. No Sawa. point yakwa ĩrĩa atĩrĩrĩ, Twarĩkia hau. Wanjikũ arenda empowerment nake kanyamũ Eke- eke tũrĩkie mũcara hau. ũkĩingĩra mũhuko wa minister, Okay, mũico wa mweri, ona MP kanyamũ akĩrĩhagwo. gakaingĩra. Anyway, eke MP tũrĩkie- akĩrĩhwo. sawa. Tondũ ti andũ othe mathiaga gũtuĩka Eke- mbunge, MP Haya. nĩ ũmwe, gĩtigo kĩna andũ ngiri igana Okay, rĩmwe. sawa. Mũcara ũkĩingĩra wa MP rĩ, nake mũikia wa kura rĩ, mũcara wakwa wa irio ũkaingĩra, mũcara wakwa wa macani ũkaingĩra, mũcara wakwa wa makorobia Wakiuga ũkaingĩra. ningĩ gĩtĩ No kĩa minister ti gĩa bata tondũ mũndũ athuragwo e individual. Ndauga Anyway, mũcara, reke ndauga the monetary reke Reke value tũkinyie ya hau. gĩtĩ kĩu. Thank you, thank you. Nĩ mũcara ũrathiĩ mũhuko Asante wake. sana. Thank you, Wanjikũ mheshimiwa. nĩarenda gũthiĩ Sawa. beyond mũcara wa Thank mũndũ you, ũmwe. mheshimiwa. Reke kahũa karĩhwo wega Sawa, macani sawa. marĩhwo wega acio Aya. maraheirwo wĩra nĩ marutire wĩra kũhe Sawa, Wanjikũ thank mbeca you mũhuko. mheshimiwa Joshua. Hau Tũkũhũra block. no wa tuthiwa. Anyway, reke tukinye hau tondu ngwenda twarie ndeto na ĩno nĩ ndeto ya president tondu e Ndaigua China. mheshimiwa Ikonya bwana Gatonye ĩyo ti mĩario ya baratha surely Eh. nĩ mĩario agĩrĩirwo apologize Oiga atĩa? Ndahera. kwaria ũhoro wa ngambue na njuĩrĩ ti ta kuga atĩ tondũ we nĩ mũtungu atĩ ena Ĩĩ, nĩ ndaigua mheshimiwa oiga ĩĩ, nĩ na apologize. ndĩkĩmwĩra indo cia township nĩcio ciakĩmũimbirie Ĩĩ. Aya, sawa. Gatonye rĩ, Gatonye harĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya o ũguo mheshimiwa Ikonya arauga mũgĩthiĩ thirikari-inĩ gwetha thirikari rĩ he kĩrĩa mwendaga na nĩ ngũhea example njega ya 2013 atĩ kwarĩ na URP na kĩndũ gĩetagwo TNA kana ciama ciĩtagwo URP na TNA na ũrĩa magayanire thirikari rĩ ona mũ minister wa URP in quote angĩeheririo gwacokagio wa URP gũtiacenjanagio nĩ tondũ thirikari nĩ kũgayanwo nĩ kũgayanwo ĩgayanagwo thutha wa Actually kũhĩta URP metĩtie kĩa ngirigaca Yes. magetia kĩa mbia nĩ ũririkana Willy Bett agĩtuĩka ngirigaca Yes. Rotich agĩtuĩka metĩtie ite na specific macokagĩrio o ũguo na magacokerio koguo ũngĩrora maũndũ maya mothe rĩ tiga nĩ harĩa twendaga kũhana kaĩ tũragĩra deputy president gĩtĩo rĩ negotiation ciake rĩ ciarĩ ho no kĩrĩa twahĩtirie na gĩkĩ nĩkĩo kĩahĩtirio nĩ ithuothe arĩa twathire na thirikari ya Kenya Kwanza rĩ tũtiandĩkanĩire ngirimiti ta ĩrĩa yandĩkanĩirwo nĩ URP na kĩndũ gĩtagwo TNA Haya. na hau nĩho thĩna witũ ũkoragwo tũgacoka tũgakorwo atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ nĩ twendete nda citũ mũno rĩ nĩ tũhũthĩkaga mũno kũhũra acio angĩ ta rĩu gĩtĩ kĩa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ministry ĩno ĩrarĩ ya Kiambu nĩ gĩtĩ kĩmwe thĩinĩ wa Kiambu county kĩrarĩ kĩa Moses no nĩ waigua nĩ ama consultwo nĩguo ehere Okay, tũkinyia ndeto hau no nĩ ngwendaga twarie kaũndũ gaka ga president gũkorwo e China. Mheshimiwa Joshua mwatwĩrĩte arĩa mũtagakomba mwaingĩra thirikari-inĩ rĩu ndĩraigua mwĩna mbakũri China. Nĩ mamũkĩrĩte tondũ bara ya Rironi ndĩraigua Ndĩraigua Tofauti ya mathirĩ marĩa mangĩkorwo nĩ marakobwo thaa ici na mathirĩ marĩa makobagwo hĩndĩ ĩyo gwakĩragwo gũtiagĩrĩirwo gũkobwo nĩ atĩ mathirĩ ma thaa ici marakobwo magĩthiĩ mũradi Okay. a specific project. Okay, macio mangĩ Ũraiguire president macio mangĩ arauga? macio mangĩ Gũtirĩ hingo tũrĩ twahenio na project ta rita rĩrĩ. In fact, mũndũ ũrĩa wakombaga tũkona specific project ĩkĩruta wĩra no watigire barabara ya Mau Mau ĩgĩthiĩ na mbere. Onene ĩrakomberwo ya Onene, ngiri igĩrĩ. reke ngwĩre okorwo he hingo tũhenetio nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ Aya. rĩu mũndũ gũkwĩra atĩ tũrakomba mbeca cigĩthiĩ project ĩterĩkũ Wakiri. Trip ya China rĩ nĩ ya president othe a Africa othe almost all of them marĩ kũu koguo rĩ reke tukiuge atĩ ona mheshimiwa witũ William Ruto arĩ kũu nĩ ũndũ No ithuĩ twĩna mbakũri. nĩ matwĩrĩte o matikoima ndakaima gũkũ we gũthiĩ kwara raini no kĩririkana ithuĩ twathiĩ na mbakũri ona arĩa angĩ magĩthiaga tũkinye hau thengio baratha nĩ yakinya mũthia nĩ ngwenda twarĩrie ndeto ya China tondũ twaigĩte tũtigakomba rĩu tũroiga atĩ mũngĩaga gũtũteithia mũtũnengererie kanyamũ ona bara ĩno ndĩngĩkinya Mau Summit reri ndĩngĩakwo na maũndũ mangĩ maingĩ thengio ĩno nĩ mĩtambo ya kabebe kayũ ka mũingĩ.